Hata kukosa kujua zaidi ya hiyo, nataka kuchukua nafasi kualika maaskofu waweza kuenda maana ni kutambulisha. Kwa majina mimi naitwa Apostle mtoto kadogo. Hata leo nimeokoka. Wala si kwa sababu ya dini na wachungaji nimewacha. Na sisi mahali tumefika ni tuonete mbere iko sawa, nikio twitite andu aya itu ha mau othe moke twire Ngai ni wega ni undu wa kugia na president uratwira atiriri ni egucokia guoko. Riu ni hinde mau iratumukire iroiga ati ni aroire na indo ici ciao ni mekunengerwo manengerwo wiathi wao na manengerwo tiri wao marime matũraga moragia narĩ kaburi makua magithikagwo kaburi ka mũingĩ nĩ kwagĩrwo bata. Ũyũ witũ nĩ mwega ũrĩ andũ ega na ũrĩ andũ aingĩ no matirikana kawĩra ũrĩa warutirwo nĩ mau angĩ mahĩndĩ matũraga magaraga hiti o gĩthaka na tũtiririkanaga na tũtigagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo tũngĩririkanwo rĩ ona ithuĩ no tũcokerie Ngai ngatho na tũmũhoya tũhe matukũ maingĩ. Inyuĩ na inyuĩ ciana citũ mũkinye ikinya rĩrĩa tũkinyĩte kumanagia na haha nĩ tondũ ciana iria twĩna cio ihinda rĩrĩ cia ciana citũ iraninwo nĩ njohi na bangi. Nĩingĩhoya thirikari ya mũgathe His Excellency William Samoei Ruto eririkane athuri a mau eririkane ciana ciao nĩ tondũ amwe nĩ makuĩte na rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Tũburi twa mau kũrĩa mau mathikagwo hĩndĩ ya mũkoroni tũtirĩ twahota tũburi tũkũirigĩrwo na nĩkĩo wonaga andũ a mau matigari arĩa matigarĩte rĩu kwa marakua mona kũrĩa andũ mathikagwo na tũragita nĩkuo ng'ombe irarĩa. Koguo ona ũndũ ũcio no ũhũthĩrie thirikari mũrigo rĩrĩa tũburi tũkũirigĩrwo na andũ aya akũrũ mahote gũkorwo nao nĩ maragĩkorwo matirahũthĩra indo cia thirikari ũndũ ta toke rĩrĩa maheagwo.